gatiriri guku ni gwakwa ni mukumenya no ti mutaki uyu guo ungikona mundu murume wothe na athuri mathikiriria mari thiini wa kameme gaka mathikiririe wega ungikona muthuri urarwa bara ya mwiri akihura mutumia wake ni ari gacigo ka meciria tondu mutumia strictly speaking mutumia hana kana ungimuonia njira umwire ni woka guku gwakwa tondu njiraga andu kau Father Jamu ndanaigua Jamu ni adakuga thuri thikiriria igondo okay ni ndu wa Jomo bas Timotekire no muruto ungikona mundu murume uhuraga mutumia wake bara ya mwiriri bas muthuri ucio ni ari kawonje ka meciria tondu athuri mahuthagira hinya ugi wathira tondu na niguo ndimoragia atiriri gutiri hindi ungiuha muiritu uthio muguranire umurehe gwaku muciare no remwo ni kumwatha. It is not possible. Kana the other opposite kanati aguikarire akuhurage mutumia akuhurage either extreme tondu kwa thuri marahurira atimia one wea kuo uguo tuli ike ni muhuri wo muno by the way karemwo kwaria no ugikona muthuri urahurwo ni muka kana muthuri uhuraga muka hindi ciothe ri muthuri niwe mukigu wow tondu athuri matiguragwo nio maguranaga muthuri na ngomoria atiri ngai akuheire ugi wa kuiguithia mwari wene akwende ukimurehe gwaku agiteritwa ria ithe akioya riaku ucokore mugiciara nake ucokore muone kumwatha uturage ati mutumia wakwa ni mukigu kirimu nokio gioceragia na kirimu ungikona muthuri uga ati mutumia wake ni ari gacigo ri mona ni ire magicaria tucigo uwiri muigirike hikania kimwe kirimu kimwe gikiohiga gigikira kia kigiri na benda na kwanirira kathake naga sigo toru nejera no baigirire garia gikira garia ni no ntindi kwira ari naga sigo Father taria tiragia ni fana wina tondu atumia ni meragwo mega cigo athuri matire gacigo athuri meka nyama you see na kanyama ni was kuruga gacigo tondu kanyama ni kana ni mundu ugimo wake nduri weka atia mundu ni mukwamu yukeni tugana na githungu atiriri these are the men who keep on growing old but never growing up yes tondu gutire muthuri uyi gwathana wathanaga na ngudi na hati gutire na utire muthuri uyi gwathana uhuragwo na kaga kuria gwake akomage nja na ni gwake giteini it does not work ugakomage tindi gugakia kai Father okire gutwariria na nyumba ino ugithikiria ha Joy witu nyumba ino ri ni Jomo wakite nyumba wa milioni 15 akagura gitanda kia bia ciothe na nyumba ino ndakomaga tondu ni agire thayu na ni gwake muthuri uyu ni agite ugi wa gwathana na ndauga o ringi with a lot of respect na winyihia atiriri mutumia hana kana mutumia ungimuonia njira no muonie wi present maundu matatu: emotional presence, spiritual presence na physical presence. Tondu menye mutumia ni obetwo ni Ngai na kihoti gia gwatha mucii ta muthuri ari mutigaire muthuri no athe mucii na ciana ciake na muthuriwe na andu a wira othe amamanage na nikiona maita maria maige comparatively mutumia angikua ni athuri aingi muno maninaga miaka tumatahikanitie muthuri angikua mutumia no ature miaka yake yothe atari ahika na areraga ciana iria atigeirwo no muthuri akwirwo ri kuri matina nginya mwaka na muthenya ucio wa mabiko seriously koguo ri ni kunania atia scientifically speaking ri ni kunania arumeri makoragwo mari the weaker beings ithui tutire uhinya muingi to turi agutungatwo rundu ungitungatwo na ni uri urimu ona wati uka wega na mutimia angiona aratungata mundu uri urimu ri mutimia he maundu eheragia ni eheragia guguthikiriria na agakuhereria mwire wake utigane tiga orira renda mwana agakorwo agikuima mabataro makuta ma muthurire makaga tondu mbere ni yakwagira kene kwaje ungikorwo atiriri nduri kindu urehaga no ni wonaga hinya wa kurura
mutumia aiko nake ni hotete hanini ri ni agukuiga o hau no ugatuikaga wa kwirorerwo ta thuria hindi ya show agakwagira kiene Ndia ide ajo. No ri yakenda mwana ni agubatara. Tondu mutimia ri mutimia mena ngai ri no tu mwaitha wa mwana inyari ahiku ni wega kugo gujo yari haha nigetha ngai akorwo ari ogitiri koguo na mutimia angibanga ria kugia mwana ni agiaga mwana na nikio rimwe mukinegenia thuri ati anga ni aciarire mwana anga deadbeat amwe ao ni maigirire box matakumenya tondu kubangirwo abangirwo okay ndirenda kuga atiriri ndenda kucokera hau hariri mutumia ngai ya we na ki yes uhoro wa mutimia